Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩtũngire ahũri biacara a indo cia mbaũ mwena wa Mĩrema Zimmerman gũkũ Nairobi thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina indo ciao ciothe, mbaũ, itĩ, itanda na indo ingĩ igĩtuĩka mũhu, indo cia cuma ciathũkangio na thimiti wa hĩa, no na indo ici ciuma thĩinĩ wa container itinahonoka mwaki-inĩ ũyũ. Ahũri biacara aya maugĩte mokĩrĩrio na thimũ kũmenyithio indo ciao nĩ kũhĩa irahĩa na rĩrĩa mokire makora mwaki ũtheremete na ngari ya thima mwaki yũkire ĩcereirwo magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga kwĩrorera indo ciao ikĩhĩa. David Chege nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara aya. Kũrĩ thaa 9:30 cia ũtukũ nĩ hũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ, nĩ mũthuri wa itũra kuma gũkũ Zimmerman na anjĩra nĩ erwo Mirema nĩ harahĩa na anjĩrire erwo nĩ cibũ. Macini iria ciothe ciĩ gũkũ thĩinĩ nĩ ihĩire, furniture ciothe iria ciĩ gũkũ thĩinĩ nĩ ihĩire. Hĩndĩ ĩngĩ tafadhali, tondũ wa rĩngĩ andũ matigakorwo na ruo ta ũrĩa ndĩraigua, nĩ atĩ kũngĩkagĩa kaũndũ ta mwaki ũcio wa take almost one hour na ihinda rĩu rĩothe nĩ ũngĩkorirwo ũhoretie. Rĩu maroka rĩrĩa ũhorire, magĩũka kĩrori gĩtirĩ nginya maĩ. Ngari ya MMS ĩyo nĩ yokire kũmahe maĩ, no yao ndiuma na maĩ. Maabitha a ũgitĩri nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ na kĩgirĩko na meciria ma kũrĩa mũndũ ekwambĩrĩria kuona ona mũigana wa andũ arĩa marutaga mawĩra matiganĩte ta ma moko workshop-inĩ ici 12 ihĩire nĩ andũ 100 na mawĩra maya nĩmo mamarĩhaga ta ũrĩa Anthony Karanja Ngaraco aratarĩria. Ona MC uma haha, borithi mauma haha na matwa ma gwĩka uchunguzi, koguo tũtingiuga kiini kĩrĩa kĩambirie mwaki nĩ kĩĩ, tondũ o mũndũ ena kwĩna speculations no tũtirĩ na ũma kĩrĩa gĩtũmire mwaki ũyũ ũtuthũke. Ĩno nĩyo nyũmba ya wĩra ya Rufus Kĩario wa Macharia, nawe gũtirĩ kĩndũ ahonokirie akiuga aratara hathara ya ciringi mirioni 5 arĩ wika, akiuga arĩ na biacara Gikomba no mwaka mũhĩtũku nĩ yahĩire ihinda-inĩ o ta rĩrĩ na ndahotire gũcokia wĩra ũcio na agĩtigwo na ũyũ wa Zimmerman ũrĩa rĩu naguo ũtuĩkire mũhu atekũmenya rĩu ekwambĩrĩria na kũ. Hathara ndĩ nayo nĩ almost 5 million tondũ last month ndana na stock ya 4.6 and then ndakoretwo ndaigĩrĩire stock ya mattresses. Unfortunately gũtirĩ ona kanyamũ ona kamwe ndendia tondũ nĩ hĩndĩ biacara cikoretwo cikĩũkĩrĩria. Na kuona thutha wa nyũmba ici cia gũthondeka indo ici cia mbaũ harĩ na mũgũnda ũtinangĩtio mburoti na nĩ ngũre, amwe a ene biacara ici maugĩte mwaka mũhĩtũku nĩ mahetwo notithi ya mathame no matierĩtwo nĩ ya ihinda rĩigana atĩa, makiuga ũũ matingĩrega kwehera mangĩrwo mehere ta ũrĩa Nancy Karanja aratarĩria. Tũkoretwo tũgĩka notice ta kau ũguo no ti of late, nĩ last year ũguo tũtirarĩ na report ya of soon atĩ nĩ marakĩenda gwaka na magĩkiuga nĩ marakĩenda gwaka rĩ gũtwĩra twehere tũtingĩgĩthũra kwa no twehere. Ahũri biacara aya maugĩte matirĩ makorwo nĩ mũtino ta ũyũ rĩngĩ na kũrĩ na kĩriga kĩnene kũrĩa mwaki ũyũ ũngĩkorwo umĩte. Governor Sakaja oke atũteithĩrĩrie gũtũteithĩrĩria gwaka structure ici na gũtũteithĩrĩria ona harĩa mũndũ gũteithĩrĩria andũ arĩa mahĩrwo mũno tondũ angĩkorwo mũndũ athiĩte hathara ya mirioni 5 kana 10 na nĩ rũni arakombete rĩ, mũndũ ũcio ũmenye kĩndũ kĩa mbere no nginya gũthiĩ na mbere na kũrĩha rũni rwake no thaa ici ndarĩ harĩa arĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrori.